wa tariki 20 mweri wa 10 mwaka wa 2023 ni mwako kwa te we ni wagitiria thayo na ni mwako kwa te we ni waikorwo kanwa ikorwo na mabra mega mathigũkũ ya mashujaa ni waikorwo ikenerera bururi kana ni waikorwo ikenerera amare magitinda makihanika na ni ndagikaria giti giki anigetha ngumenyithie maria magitinda makihanika kaunti-ini citu handu cia ruma ona iharo-ini ona itoka kana nja itoka cia bururi ni ndetika Wambui Njau gũkũrĩkwo Mũthingi TV no mbere ndaya rĩndĩ akibwabukire mamwe wa maria atukuharĩrĩirie na mamwe wa maria atukuharĩrĩirie nĩ atĩ andu anakwerekana gukua mahatakano-ini mambura-ini ma thigũkũ ya mashujaa gũkũ kaunti-ini ya Kericho. Representing Nairobi County 047 because of time. President William Ruto gutongoria mambura ma mashujaa na kũrugũria mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mihango ya mũrimũ wa Athriva kuingira thikũ ya kanana gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere gũtara hathara ya mamilioni ma mbeca. Na ripoti ya kamiti ya kahinda ya Senate ĩgiĩ njũragano cia Shakahola kũrekererio gũkũ andũ makĩria ma 400 makĩandĩkithio gũkua na Paul Mackenzie akĩrĩkana kũhũthĩka kwandĩkithia arĩa mahutĩtio. Atarameria mwena wa Facebook ari Mũthingi TV ukorokia njira hihi we wagitinda atia na no ukoragwo ugikungwira muthenya uyu wa mashujaa na tukiambiriria andu ana nimerikanite gukua kiharo-ini gia Kericho Green gukore kaunti-ini ino ya Kericho kuri igongona ria kungwiri wa umuthi riguthiaga na mbere akurikanite ana aya merirwo ni mioyo yao thutha wa kuhanyukio thibitari-ini gukorwo makiamukira urigiti indi matorio ni nguraro. Mwandiki witũ Mwangi wa Murugi no watinda gifuatana na ndeto ino na tuharĩrĩria riboti ino. Kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kericho Green kaunti-inĩ ya Kericho na kũrĩa mũingĩ ũrokire gwĩkinyia ruoro rutanatema ũrĩa ũcũngĩrĩire amwe kũhingĩrĩrio na nja nĩ ũingĩ wao. Nĩ hĩndĩ ya mũhatĩkano ũyũ andũ makĩgeria kwĩgwatĩra kanya ga kũingĩra kĩharo-inĩ thĩinĩ nĩguo kwĩyonera igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũcũngĩrĩire andũ ana kũrangĩrĩrio na gũkua. El maarufu kama K9 Squad kwĩrĩkanĩte mũhatĩkano ũyũ ũcũngĩrĩirwo thutha wa andũ makĩgeria gwĩthema kumana na nguraro cia mwaki ũrĩa mũtumia ũmwe ũkwendagia cai nja wa rĩingĩrĩro akũhũthagĩra kũruga. Ana aya arĩa nĩ atumia na arĩa morirwo nĩ mĩoyo yao mauma gatagatĩ ka angĩkĩheri na arĩa magũthũkĩrio thibitarĩ thutha wa kũgĩa na nguraro thutha wa mũhatĩkano ũyũ kũrĩa amwe marigitĩtwo na kũrekererio thibitarĩ-inĩ wa Referral wa Kericho nayo mĩĩrĩ ya ana acio ĩkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuĩ yetereire ũthuthuria. No na kũrĩ ũguo igongona no rĩthiĩte na mbere o ta ũrĩa rĩgũbangĩtwo rĩgĩkinyio nĩ ageni kuuma ituri itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Poamua ya kwamba italetwa hapa Kericho, mimi nilifurahi sana. President, it is very emotional for the Angolan people to be here, especially on a such day. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arugũririe mũtaratara wa ũgima mwega kũrĩ andũ othe. Ũrugũria ũyũ ũtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Green gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kericho hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩrugũria mũtaratara ũyũ ũcio Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atarĩirie atĩ thirikari nene nĩ ĩgĩte kĩheri ciringi bilioni 3 o mwaka cia kũrĩha wa mwĩrĩ arĩa marĩtwaranagia kana arĩa marĩtwarithagia na mbere mũtaratara ũyũ. Mwandĩki witũ Icege wa Njohi ena riboti ĩno. Ngũrani
igongona-inĩ rĩa mũthĩ wa gũkũngũĩra mashujaa mwaka-inĩ ũyũ gũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere, nĩ atĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ wĩkĩrĩte wũira ũthii wa na mbere kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe kĩharo-inĩ kĩa Green kaunti-inĩ ya Kericho. Tumetumia Mashujaa Day ya mwaka huu kwa jambo la muhimu sana ambayo inahusu Wakenya wote. Jambo la afya. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Ruto nĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 3 mwaka iria cirĩhũthĩkaga kũrĩha maabitha arĩa marĩũtwarithagia na mbere, na kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa marĩhi mau. 50% gĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrutwo nĩ thirikari cia kaunti nĩguo gũkinyanĩria marĩhi macio na njĩra ya ũnyitanĩri wa thirikari cierĩ. National government is working closely with our county governments to strengthen the delivery of community health services through the payment of stipends for the 100,000 community health promoters. This will be done on a margin basis, 50% contributed by the national government and 50% contributed by the county governments. The national government has already allocated Kenya shillings 3 billion annually for payment of these stipends, and it is my belief that counties will match up this fund so that we can enable this great. Ruto nĩ ongereire atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũkũgacĩrithio nĩ mawatho mana ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa arahĩtũkirio nĩmo ũkinyanĩria wa kĩrĩu wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, watho wa kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia indo cia kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, watho wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, hamwe na watho wa gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ikĩro-inĩ cia thĩ. Sheria mpya ambayo tumetengeneza itaturuhusu na itatupatia nafasi sote kama Wakenya kuchangia kwa mambo ya afya. Nataka niwaeleze ndugu wa Kenya, mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũrehe ũigananu kũrĩ mũingĩ ũheani-inĩ wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kuona atĩ andũ othe marĩa amũkĩraga motungata maya hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe cia ikĩro cia level 1, level 2 hamwe na level 3. Pale katika level 1, 2 and 3 dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yoyote. Gharama ya matibabu katika level 1, 2 and 3, gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa ile fund ya primary health. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Na tureciria ũgima wa mwĩrĩ mũingĩ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩgunĩka na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, makinyanĩria thutha wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akũrugũria tabarĩra ya mũtaratara wa ũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ kuma ikĩro cia matũra-inĩ kũrĩa o kaunti yakorwo ĩkĩamũkĩra ngari ya ũkinyanĩria motungata maya hakuhĩ na mũingĩ. Ruto arugũririe mũtaratara ũyũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mashujaa mwena wa Kericho, tũrĩa mwandĩki witũ Maina wa Mushwe aratarĩria. Tumia Mashujaa Day ya mwaka huu kwa jambo la muhimu sana ambayo inahusu Wakenya wote. Jambo la afya. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra njamba cia bũrũri ũyũ ũkĩmenyekana ta mũthĩ wa mashujaa rĩrĩa rĩkĩkĩire kaunti-inĩ ya Kericho rĩhumbĩrwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrugũria mũtaratara wa gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ, rĩu Wanjikũ akĩonekana gũkinyĩrwo kũringana na manifesto ya Kenya Kwanza. Ajenda ĩno ya gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ harĩ gatagatĩ ya tabarĩra iria Ruto ahũthĩrire kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. These great heroes of our time to help us on the delivery of community health at the household level. Akinyanĩria
aria a motungata maya matakunyihira ngiri 100 nio mathukiirwo gukinyaniria motungata maya o mweke uigiririki wa kurigita mĩciĩ 100 agitanya gukinyaniria motungata ta gutabania ithimi cia mĩrimũ ta kwambatĩra gwa thakame, mũrimũ wa cukari ũndũ ũmwe na kansa ĩrĩa kũringana na ũthuthuria wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ Akenya 4 harĩ 100 nĩ makuaga kumana na mũrimũ ũyũ wa kansa. We also agreed to provide the 100,000 community health promoters with kits which contain basic equipment for household health screening, medicines and supplies used for service provision at the household level. Akenya aingĩ nĩ mahotagwo nĩ mĩrimũ ĩno marĩ o mĩciĩ-inĩ yao kumana na kwaga ũũgĩ wĩgamaine na mĩrimũ ĩno, ũndũ ũmwe na wagi wa kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũkinya mathibitarĩ-inĩ kũheo ũrigitani. Rĩu kinyanĩria aya mathukĩirwo kũruta ithomo ciĩgamaine na mĩrimũ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩno, hamwe na kũmataara igũrũ rĩgiĩ mũrĩre nĩguo kũmathana kumana na ruo rwa mĩrimũ ĩno mĩrũrũ. Mwĩhoko wa gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno wonekanĩte kũhetũkĩra kũheanwo kwa ngari harĩ o kaunti ya gũkinyĩria mũingĩ ndawa, kũrekererio gwa kĩgĩna gĩa kũrũa ũndũ ũmwe na mũtongoria Rĩonde atĩ gũkinyĩria na rĩu mĩciĩ ĩtakũnyihĩra milioni 1 kuma kaunti 10 nĩ yamũkĩrĩte motungata maya na kũgunĩka kana njĩra nene. That as at today, over 1 million households in 10 counties have been visited already by community health promoters, overt services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. Thabarĩ ya gũkinyĩria mũtaratara ũyũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwehereria Akenya mũrigo mũritũ ĩkoretwo ĩrĩ ndaiku na yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2003 ĩndĩ ndwakinyanĩire gũcokereria mwaka-inĩ wa 2013 ũndũ ũmwe na mwaka wa 2018 gũtarĩ gũkinyanĩra, rĩrĩa wagathĩkirwo manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza aingĩ makĩgĩa na mwĩhoko na ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gũkinyanĩra. Nimewaeleza tumekuwa tukitafuta mbinu jinsi na namna ya kuhakikisha ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya. Muthigi TV wa Mushe. Anatokiroga nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, County Commissioner Tobikano Yema nĩ atongoririe mambura ma mashujaa kĩharo-inĩ kĩa General Kasam gũkũ arĩ mwena wa Kirinyaga, ona thengia ya atongoria athure gũkorwo makĩng'athĩria igongona rĩrĩ. Nĩ Yema akĩruta mũkana arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na arĩa magarũrĩte mĩciĩ yao na kũmĩtua iganda cia gũtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Mwena kana mwena-inĩ nĩaugĩte atĩ Yema augĩte kaunti ya Kirinyaga na ũgitĩri wa kũigana. Ĩno nĩ riboti tũthondekeirwo nĩ mwandĩki witũ Mwende wa Mbere. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mashujaa, kaunti ngũrani nĩ ikorirwo igĩkũngũĩra mambura shujaa na njĩra ngũrani. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, County Commissioner Tobikano Yema nĩ atongoririe mambura ma mashujaa kĩharo gĩa General Kasam mwena wa Kirinyaga, ona thengia ya atongoria athure kũng'athĩria igongona rĩrĩ. Na Yema akĩrutĩra mũkana arĩa matwarithagia na mbere thũgũrĩ ya njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na arĩa magarũrĩte mĩciĩ yao na kũmĩtua iganda cia gũtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũgitĩri, na Yema nĩaugĩte kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Ihinda-inĩ rĩu Tobikano nĩorĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ rĩrĩ mbura ĩraura. Kwamba kwa mambo ya pombe haramu hatuwezi kosa kuongea, na hapa Kirinyaga iko na shida kwa sababu second generation kile tunashika kwa wingi siku hizi ni hapa. Na kama ni mlevi na unataka Kirinyaga kwa mwangalifu, kwa sababu tunasema pombe ya second generation iko na madhara zake, na mara nyingi tunafanya raid tunapata hapa, tunapata mtu ameconvert nyumba yake sasa imekuwa brewery. Pale ndio wanabadilisha stickers ya KRA, wanafanya packaging, hiyo mambo yao yote. Lakini bado tunashukuru wananchi kwa sababu wao ndio wametufanya angalau tuwapate. Tukipata information we act na tunasaidiana wote. Hiyo ndio njia ya kwenda. Unajua mkiamua kunyamazia nyinyi ndio mtaumia zaidi. Wengine wetu hata sisi walevi, so hiyo pombe itatupata mahali. Lakini tunataka kusaidia community kwa ujumla wasiadhirike. Jambo lingine ni kwamba mvua imerudi, tunaendelea na upanzi wa miti. Tayari tumefikisha miti 1,100,100.
kaunti ya Kajiado nĩ makũngũĩire mashujaa na njĩra ya mwanya thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo ũkĩringana andũ akũrũ 2,000 na kũrĩa maheirwo kandi cia kũmarĩhĩra motungata ma thibitarĩ. Ukakuja program ya watu wanaitwa community health promoters ambayo mheshimiwa gavana leo hii hao ndio mashujaa wetu, wamekuwa madaktari wetu wa nyumbani. And your excellency together with the president of the republic in Kajiado County we took on community health promoters 2,000 na watu 56 na mheshimiwa gavana kushirikiana kwa national government na county government. Sasa wataanza kwenda kupata ile tunaita stipend yao ya shilingi 5,000, county ikitoa 2,500 na national government wakitoa shilingi 2,500. Kakamega ni korio na gwani kurasa kwa invest and grow ekorio gĩririkana macukuru maramana ciana ina wothe. Ukiangalia wanafunzi wana changamoto tofauti. Sasa we are here on pre mashujaa day. Mashujaa wetu ni hawa watoto leo na tumewabebea kidogo wali, na wakati tumeangalia shule ule mkuu wa shule amesema hii shule ina changamoto mingi. Wamesema maneno ya bweni, jikoni, lakini sisi wakati tuliangalia tulichukua ile ambayo tunaweza kuwasaidia wanafunzi nayo. Mtarifuata Muthigi TV mbitagwa Mwende Wambere. Na ripoti yako makaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩraikorwo agakorwo ngĩgĩikĩria andũ akorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ndĩna mangĩ maingĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. So embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Sekĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuko biu na ndari uguo tene. Thiguci ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Mũthingi TV tugakũrehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwĩregeria. Ungĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sote ka. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthigi TV. Mwanzo this time rounda action movies, Kihindi series zote papa kwa hapa live in direct ndani mwa Muthigi TV. Ni kila siku ya Monday
It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live and director nikikuletea zile movie brand new na ambazo ndugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a data, keep the timer. Ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthigi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino nikwenda mulo wakupangoni. Lord, I lift your name on high. Na nitwacokereria gukwari kwa Muthigi TV zithi na mbere gutwara na mohoro-ini maitu hwaĩinĩ wa ũmũthĩ tugicokereria kĩondo-inĩ gitu guku aingi magikũngũĩra mũthĩ wa thigũkũ ya mashujaa. Aikari mwena wa mavoko ni mathiĩte na mbere na kũgirĩka kumana na ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere guku maugĩka kana kũrĩa guku angĩ maugĩte atĩ igoti rĩngĩrũgamia ũmomori ũyũ no magĩkorwo magĩkenerera ũhoro ũyũ, no ĩndĩ kũrĩ arĩa maragĩkorwo makĩgunĩka na ũmomori ũyũ kuona atĩ maragĩkorwo acuma iria iragĩkorwo igĩtigwo thutha wa ũmomori. Ana kamĩtĩ ya ihinda ya Senate ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola nĩrutĩte riboti ya ũthuthuria wa ikuũ ici. Kũringana na riboti ĩno, andũ makĩria ma 800 nĩo mandĩkithĩtio gũkua gũkũ nake mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie akĩrwo kana agĩkongorwo anyitĩte itemi rĩnene harĩ ikuũ ici kuona atĩ ahũthĩkaga kwandĩkithia arĩa mahutirio. Mwandĩki witũ wa Ĩmwe wa Kimani ena riboti ĩno makĩria. Kuringana na kamĩtĩ ya Senate ya uthuthuria wa iria itongoragia ni Senator wa Tana River Danson Mungatana, thutha wa uthuthuria wake wa ihinda inene wĩgiĩ marĩa memiririe mũtitũ-inĩ wa Shakahola mwena wa Kilifi, mũhunjia ũyũ Paul Mackenzie nĩagũmĩirwo nĩ thitango ya gũcokia. The police are hereby now to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd
of May 2023. Kamĩtĩ ĩno nĩyendekithĩtie rũhonge rwa DCI kũmũthuthuria mũhunjia Nsenge Mackenzie ũhoro wĩgiĩ ikuũ cia andũ makĩria ma 429 na kwendekithia gũtunyũkithio kwa marũa ma kanitha wake wa Good News International, na oho gũthuthuria ũruti wĩra wa maabitha a borithi wa mwena wa Kilifi arĩa monekanire gũkorwo makomete toro wĩra-inĩ wao. I think that is where the umbrella bodies fall. Yes. When something happens in a certain church that is affiliated to a certain umbrella, the body can be invited by a good body like the Senate and ask them, we have seen this. What have you done with this? About this church. That's where I think the umbrella body falls, so that we don't repeat the same mistakes that have occurred. Senator Mungatana na kamĩtĩ ĩno yothe rĩu nĩrenda thirikari ũnyitanĩri wa ndini cia andũ kĩũmbe kũhĩtũkĩra mbunge kũhĩtũkia watho wa makanitha mothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra ciĩko ta ici itineyumĩria rĩngĩ matukũ mokĩte, kamĩtĩ o ĩno nĩyendekithĩtie kũhingũrwo kwa mathibitarĩ ma gũthũrima hakiri na kwenda rũhonge rũrũ rwa DCI gũthũrima ngwatanĩro gatagatĩ ga Paul Mackenzie na Ezekiel Odero arĩa o maronekana kũnyitanĩra harĩ ũramati wa kanitha ũyũ wa Kĩriga. Oho kamĩtĩ ĩno nĩrenda rũhonge rwa nenda cia ũtangathi bũrũri-inĩ gũthũrima ceceni ciothe cia makanitha na gũtigĩrĩra rwa ũgitĩri wa thĩinĩ na rwa mĩgũnda gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ mũingĩ waingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ wa Shakahola ũrĩa nĩ wa Chakama Ranch na gũtigĩrĩra matinakorwo ũyũ nĩ thirikari. Kamĩtĩ ĩno nĩyendekithĩtie athuri arĩa akũrũ na arĩa nĩ aikari a Kilifi kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ wa Shakahola na gũtheria na njĩra ya mahoya na kũruta ngĩribotera Mũthingi TV ngetwo Wairimũ wa Kĩmathi. Marĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria gũtwara kũrĩa iharo-inĩ na kũgũmenyithia ciana cia atumia cia gĩtinda ikĩgarĩka kũrĩa kĩhambataga mbĩtĩka cia gonya arĩcio rugby gĩa KCB nĩgĩtanyĩte gũkorwo gĩkĩrugũria ũthũ wao mbĩtĩka-inĩ na Menengai Oilers arĩa magotũngana kana arĩa makorwo magĩtũngana mũthenya wa rũciũ mbĩtĩka-inĩ cia Floodlit mbĩtĩka-inĩ cia semi-finals Grounds. Kirafu gĩkĩ gĩtongoragio nĩ Curtis Olago kana kĩarũmĩrĩire Kenya Harlequin na points 40 harĩ gurubu kana harĩ ikereka-inĩ ya quarter finals. Nacio ngaragano cia kerĩ ndaraca-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ cia National Super League gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũcokereria weekend ĩno na maũndũ magũkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Luanda Villa magũtũngana na team ya Kajiado, Kibera Black Stars metana na team ya Rainbow. Migori Youth nao magakorwo makĩrũrania na team ya Nairobi United. Modern Coast Rangers makuane na team ya Darajani Gogo na Mathare United marũranie na team ya Mara Sugar. Nacio mbĩtĩka cia FKFPL nĩitanyĩtwo gũcokererio nacio thutha wa kiumia kĩmwe gĩa kumuka kuria ngaragano ici cirakana muoroto wacio nĩ gũcaria mũhotani wa kĩmera gĩa 2023-2024 na mũthenya wa rũciũ iharo-inĩ ngũrani maũndũ magaikara gĩthemba gĩkĩ. Talanta magakorwo magĩcũgania na team ya Posta Rangers, Sofapaka marathane na team ya Police na KCB makombane na team ya Ulinzi Stars. Anara uturoge mere matatu nginya kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya tũrore mbĩtĩka arĩcio cia English Premier League EPL. Anacio nĩ iraikoretwo ikĩhũmũka
kathaki mathakire mabururi mao no muthenya wa rucio maundu magaikara githemba giki Liverpool magakorwo magitungana na timu ya Everton, Brentford marathane na timu ya Burnley, Bournemouth mathamanie na timu ya Wolves, Nottingham Forest makuana na timu ya Luton Town, na Chelsea na Man City makorwo magikuana na timu ya Brighton. Chelsea amatogana na timu ya The Gunners kana ni timu ya Arsenal, na Sheffield amarorane na timu ya Manchester United. Na ripoti yo ya betekashia English Premier League nera ikore tuhigira gikujero o kana nera ikore tuhigira mohoro hwaĩinĩ wa ũmũthĩ na kũrĩa ikorwo ngimenyithia ati ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ni ikorwo kana ikorwo ikiruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ andũ arĩa ana maikorirwo magĩkuĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa maugĩte nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri kuona atĩ nĩ andũ a gũkũ bũrũri-inĩ makwĩrutĩire gũkorwo gũthiĩ makana gũthiĩ gũcerehekera kana kwĩrorera ũrĩa mbĩtĩka cia mashujaa igĩkoragwo ikihanika. Na ithuĩ kuma gũkũ kwa Mũthingi TV tukera pole kũrĩ family icio iria igĩkoreirwo kana iria cikĩũrĩirwo nĩ endwa ao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ tucemanie muthenya wa rũcio mbĩtĩka-inĩ kana metha-inĩ itũ ya metameta cia mathako arĩa ngaikorwo gĩkwĩra ũrĩa nakuo wiki ĩno maũndũ magĩtinda kana ũrĩa maũndũ magĩkorwo magĩikara kũu iharo-inĩ, na nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ arĩa magĩtinda makĩriũnga kuma mwena wa Kericho nginya magĩkorwo magĩtũma atĩ riboti ici nĩ ciagĩtũkinyĩra gũkũ mwena wa studio. Mwena wa kamera ni mwana mũndũ ũgwĩtwo Sally na mũndũ ũgwĩtwo Max, grapho kana graphics ni mwana mũndũ ũgwĩtwo Aizo, directing ni mwana mũndũ ũgwĩtwo Paris, nake mũndũ ũgwĩtwo Murugi Job no producer kana no mũharĩrĩria mũnene. Nginya mũthenya wa rũcio njuge Ngai wa muoyo akwende akwĩige na akũrathime, ngwĩraga ndingĩrĩ ho ũtarĩ ho, wĩ wa bata araria thayũ.